Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hingo ciothe na nĩwe ũcio tũgũtũra tũtungatagĩra. Karibuni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ nĩgetha tũgoce Ngai witũ na kũmwambararia na kũmũcokeria ngatho nĩ mawĩko make. Garũrũkĩra your neighbor mwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũtugi. Na ũtugi ũcio nĩguo tũtugĩtwo naguo nĩ Mwathani, koguo na ithuĩ reke tũtugane mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ na kũinĩra Mwathani rwĩmbo Jesũ we ũnyendete. Nĩwĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa Mwathani waku. Jehova Ngai twagoca rĩtwa rĩaku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, nĩ kuona mawĩko maku, ũtugi waku na ũhotani waku mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Tiga nĩwe Mwathani ũguo tũtariĩ tiguo tũngĩcarie, no nĩ tha ciaku Mwathani tũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ona ihinda rĩrĩ. Thank you nĩ tondũ ona wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tuge ũguo nĩwĩkĩte Mwathani, na nĩwagĩrĩire mahinda-inĩ mothe Ngai witũ. Nĩkĩo Mwathani twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũkĩhoya ũtũiguĩre tha Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũikarania na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ Mwathani. Ũndũ wothe tũngĩka Jehova nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, kuna ithuĩ na hinya witũ na ũgĩ witũ tũtingĩhota, no twehotha moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũtũtongorie
utuonekanire o undu wothe tungika na undu wothe ungiugwo thiini wa giikaro giki mothe makorwo me ma ugoci wa ritwa riaku kige hamwe na ithuĩ nĩ twagũthaitha tũkĩambĩrĩria gwata tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩa mũruo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praise and worship. Tutongorie ina kĩgoco. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Niinulie mkono. Hebu pea neighbor yako high five. Mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Tole kaimodana. Kaimodana kayo toraga. Tena kaimodana. Kaimodana kayo toraga. Tena kaimodana.
Bye.
tena manyumbani kwetu Bwana. Hatuna budi ila kusema waweza. Toketa mwathani gogotea, toketa mwathani gokogosha, toketa gokwabararira, turi kigongona-inĩ gĩkĩgĩtanĩtio nawe Ngai. Tiganĩra tũtingĩhana ũguo tũhana, tigana guoko gwaku Ngai, ũtũnyitĩte mũthamaki wa thayũ. Tũrĩ tiga tũngĩre Ngai, no nĩtũgũkũgoca na gũtĩĩa Ngai, nĩ tondũ wa wendo wa mũtharaba ũrĩa ũtũheagĩra mehia maitũ, ũrĩa tũtuĩte ũguotone, atuĩkire kĩrumi tũtuĩke kĩrathimo, ũgĩtuĩka kĩeha nĩgetha tũkenage, ũgĩkua mehia maitũ nĩgetha tũtuĩke athingu. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, wĩna gĩtũmi gĩothe gĩa gũkwĩra nĩ wega. Nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera. Jehova Ngai, tũgĩkwambara na tũgĩkũgoca, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcemania na mabataro ma ngoro citũ Ngai, ũkawaranĩria na ithuĩ, ũka nĩtũgwetereire. Twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ Ngai, twakwĩhokera ciana citũ Ngai, twakwĩhokera ihiko citũ Ngai, twakwĩhokera kanitha waku Baba, twakwĩhokera ona bũrũri Ngai, tondũ nawe mwĩhokeku, we ndũcenjagia na imera na mahinda, nĩtwakwĩhoka na twagũtĩĩa. Toy
ũmũthĩ Mwathani. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twaiga nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa twĩkĩte maũndũ ma ũtugi Jehova Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe ũkoretwo wĩ mwena witũ Mwathani. We nĩwe ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki. Kiumia kĩgima Mwathani ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai ũgatwarana na ithuĩ Mwathani. Ũgatũmenyerera Jehova Ngai nĩ twaiga nĩ wega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthamaki wa thamaki. Tũkoimagana na ngari Mwathani ũgatwarana hamwe na ithuĩ ũgatũgitĩra mĩrimũ, mĩtino, ũgatũgitĩra mĩrimũ Mwathani nĩ twaiga nĩ wega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ti hinya witũ Ngai witũ kana kũhota gwitũ. No Ngai witũ we nĩwe ũkoretwo wĩ mwena witũ. Nĩ twaiga nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twanyitanĩra na araika aku arĩa me kũu matu-inĩ Mwathani. Arĩa marakũinamĩrĩra Jehova Ngai makiugaga wĩ mũtheru. Ona athuri arĩa 24 mũthamaki mwega. Arĩa marakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Magĩgũthathaiya makiugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twanyitanĩra nao rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Turenda kuga nĩ wega Mwathani. Turenda gũkwĩra wĩ Ngai witũ. Turenda gũgũcokeria ngatho Mwathani. Kuma Januari Mwathani ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ũgĩtwarana na ithuĩ Jehova Ngai ũgĩtũingĩria February nĩ twaiga nĩ wega. Ũgĩtwarana na ithuĩ Jehova Ngai ũgĩtũingĩria March nĩ twaiga nĩ wega. Woi Ngai witũ ũgĩtũingĩria nginya April nĩ twaiga nĩ wega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ twarĩ nao Mwathani na nĩ mathirire. Nĩ kũrĩ twarĩ nao Mwathani na rĩu mahinda maya Mwathani nĩ cionje. No Ngai witũ ithuĩ nĩ ũtũmenyereire na ũgatwĩka wega. Ũgĩtũingĩria mweri wa Mei nĩ twaiga nĩ wega. Ũgĩtũingĩria mweri wa Juni Jehova Ngai nĩ twaiga nĩ wega. Ũgĩtũingĩria Jehova Ngai mweri wa July nĩ twaiga nĩ wega. Ũgĩtwarana na ithuĩ mweri wa Agosti Jehova nĩ twaiga nĩ wega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Uratwarana na ithuĩ Jehova Ngai mweri wa September Ngai witũ nĩ twaiga nĩ wega. Uratũkĩria mweri wa October Jehova nĩ twaiga nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ona uratũkinyia rĩu November Jehova Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Woi ti hinya witũ Ngai nĩwe ũtũkinyithĩtie. Mũthamaki ona tũrĩ hakuhĩ kũrĩ na November Mwathani. Ona tũingĩre December Jehova Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ti hinya witũ kana kũhota gwitũ Mwathani. No nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Jehova Ngai nĩ twaiga nĩ wega. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twaiga nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Ona mahinda mau matigarĩte Mwathani nĩgetha tũrĩkie mwaka ũyũ. Jehova Ngai nĩ tũĩ no ũgũtũnyita guoko. No ũgũtwarana na ithuĩ Mwathani. Na no ũgũtũma tũrĩkie mwaka ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio Jehova Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na family citũ Mwathani. Athuri aitũ na atumia aitũ Mwathani na ciana citũ Jehova Ngai. We nĩwe ũmamenyereire nĩ twaiga nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. We nĩwe ũtũhete thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We nĩwe ũtũririkanĩte Jehova Ngai. Woi Mwathani we nĩwe ũtũmenyereire. Ngai witũ nĩwe ũtũmenyereire hamwe na ciana citũ. Nĩ twaiga nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twaiga nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Ti hinya witũ Ngai witũ kana kũhota gwitũ. Ĩndĩ kuoete guoko gwaku mũthamaki wa thamaki nĩ twaiga nĩ wega. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twaririkana family citũ Jehova Ngai. Twakũhoya ũthiĩ na mbere na gũtũtungata. Twakũhoya Jehova Ngai ũthiĩ ũgĩtuongagĩrĩra hinya. Twakũhoya Jehova Ngai ũthiĩ ũgĩtuongagĩrĩra gũgwĩtĩkia Mwathani. Ona gũgũcũthĩrĩria Jehova Ngai. Kiugo gĩaku thĩinĩ wa Psalms 23 Mwathani. Ũratwĩra we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Twagũthaitha ũrĩithie family citũ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩithie ciana citũ Mwathani twagũthaitha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩa Mwathani gũtarĩ na thayũ. Twahoya thayũ waku Jehova Ngai. Kũrĩa gũtarĩ na gĩkeno Mwathani. Twahoya gĩkeno gĩaku Jehova Ngai. Ithuĩ no twethe gĩkeno no tũtingĩkĩona tũtarĩ hamwe nawe Mwathani. Twahoya gũtũhe gĩkeno gĩaku Ngai.
twahoya ũtũrĩithie Mwathani, twahoya ũtũririkane mũthamaki mwega. Psalms 121 Jehova Ngai ĩratwĩra tũtire maitho maitũ na igũrũ tũgũcũthĩrĩrie atĩ ũteithio witũ Mwathani rũciinĩ rũrũ ũngiuma nakũ, ũteithio witũ kũrĩ bamĩrĩ citũ Mwathani cikuma kũrĩ we Mwathani. Twagũthaitha Jehova Ngai ũtũhe ũteithio waku Ngai, nĩwe twacũthĩrĩria rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ, kũrĩa Jehova Ngai tũrakũbatara Mwathani ũkana nĩgetha ũtũririkane, kũrĩa Jehova Ngai ndungata ciaku Mwathani cigũcũthĩrĩirie Mwathani irĩ na maũndũ mwega Mwathani marenda ũmahingĩrie rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndagũthaitha ũmahingĩrie nĩ tondũ we wĩ Ngai, we ndũhana ngai cia Baali Mwathani. Twagwĩta Ngai witũ nĩ ũiguaga, twagwĩta mũthamaki nĩ ũtũcokagĩria mahoya. Twagũthaitha ũririkane bamĩrĩ citũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo gĩaku kĩratwĩra we nĩwe riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ. Twagũthaitha mũthamaki wa thamaki ũtũririkane rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, arĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani mongerere hinya waku Ngai, arĩa matarĩ na thayũ Mwathani mahe thayũ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaririkana Mwathani ona atumia othe a ndigwa, ona athuri othe a ndigwa Mwathani, rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmaririkana ona wa kũmahe gĩkeno gĩaku Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũroiga we nĩwe maroraga, ũroiga Jehova Ngai we nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa Mwathani. Maririkane rũciinĩ rwa ũmũthĩ ona athuri arĩa manatigwo nĩ atumia ao Mwathani. Ndagũthaitha rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũgĩtũcerera Jehova Ngai, ona ndũkae kũmahĩtũkĩra, ona ciana cia ndigwa ciothe Mwathani ndacineana guoko-inĩ gwaku Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa kũmaririkana ona wa kũmeka wega mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani, bũrũri witũ Jehova Ngai wĩ moko-inĩ maku, ikonomi ya Kenya Mwathani ĩ moko-inĩ maku, president wa Kenya Mwathani arĩ guoko-inĩ gwaku. Ithuĩ gũtirĩ na ũndũ tũngĩhota Mwathani, no maũndũ mothe Jehova Ngai tũrenda kũmaneana guoko-inĩ gwaku. Mũthamaki mwega ririkana president witũ Mwathani, ona vice president Mwathani, ona othe leaders Jehova Ngai twamaneana harĩ we Jehova Ngai. Twakũhoya mũthamaki ũmatongorie, mũthamaki mwega na kũrĩa kũnene na moritũ. We nĩ wĩkaga maũndũ manene, we nĩ wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ, we ũthondekaga njĩra Mwathani kũrĩa gũtarĩ njĩra. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũthondekera bũrũri witũ na ikonomi itũ no ĩkwagĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩwe mwĩhoko witũ Mwathani, gũtirĩ na mũndũ ũngĩ twĩhokete Jehova Ngai, we nĩwe twĩhokete mũthamaki wa thamaki. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ bũrũri witũ Jehova Ngai ũrĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Twagũthaitha Ngai witũ ririkane the 47 counties Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marekĩka Mwathani, na tondũ we nĩ wonaga, na tondũ Jehova Ngai we wĩ kũu igũrũ nĩ ũratuona no ithuĩ tũtirakuona. Twagũthaitha mũthamaki wa Isiraeli atĩ ũtũririkanĩre bũrũri witũ Mwathani. Jehova Ngai nĩ kũrĩ kũndũ Mwathani twĩhĩtie Ngai tũgacoka na thutha Mwathani tũkaga gũkwĩhoka. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũhera mehia thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo. Twakũhoya Mwathani ũtũthambia na thakame yaku Jehova Ngai. Meciria maitũ nĩ mecirĩtie maũndũ mategũgũkenia, mĩĩrĩ itũ Mwathani nĩ ĩkĩte maũndũ mategũgũkenia, magũrũ maitũ nĩ makinyangĩte Mwathani kũndũ gũtarĩ kwega Jehova Ngai, ona moko maitũ mũthamaki nĩ mahutĩtie indo cithahu Jehova Ngai. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagũthaitha Jehova Ngai witũ ũtuohere Mwathani ũtũthambia na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ Mwathani. Nĩ twagũthaitha rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, and we humble ourselves before thee, O Lord, that you'll have mercy upon us, O Jehovah. Ngai witũ nĩ twagũthaitha ũtũiguĩre tha, ũtuohere Jehova Ngai. Kũngĩkorwo Mwathani nĩ mehia maitũ mangĩgiria Mwathani bũrũri witũ Mwathani ũtuĩke wa kũgacĩra, nĩ twamahera rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twahera Mwathani tũririkane, nĩ twahera Baba tũririkane no tũiguĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũrutĩra igongona rĩa Jesu Kristo, igongona tũtangĩahotire kũrutĩrwo nĩ aciari aitũ Mwathani, igongona tũtangĩahotire kũrutĩrwo nĩ arata aitũ Mwathani, igongona tũtangĩahotire kũrutĩrwo nginya nĩ thirikari Mwathani, no we Ngai witũ ũgĩtũrutĩra igongona rĩa Jesu Kristo akua mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Nĩ twagũthaitha Jehova Ngai, oi Mwathani twagũcokeria ngatho na nĩ twagũthaitha ũtuohere mehia. Tũririkane rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũtherie Jehova
Jehova Ngai theria mĩĩrĩ itũ, theria ngoro citũ, theria meciria maitũ Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ ũtũigue rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai witũ ũtũhingĩrie mabataro maitũ nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku Ngai ũrĩa wagũrire na thakame yaku Jehova Ngai, nĩ twaũrehe moko-inĩ maku Mwathani, o kũrĩa guothe Mwathani woinamĩrĩirwo Jehova Ngai, arĩa othe Mwathani maroimbũra na tũnua twao atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Mũthamaki nĩ twakũhoya maririkane rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai, andũ arĩa marakũgoca na mana roho Mwathani, twagũthaitha Ngai witũ maririkane no makinyĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twaririkana parish ĩno itũ ya Sociani Mwathani, twaririkana kanitha witũ Mũthamaki mwega, twaririkana kanitha wa Tasia na wa Judea Mwathani, ona gũkũ gwitũ Sociani Mwathani, nĩ twaka magũrũ-inĩ maku Jehova Ngai, tũgĩkũhoya Ngai witũ tũririkane Mwathani no twĩke wega Mũthamaki mwega. Ririkana mũtungatĩri witũ Mwathani, ona famĩlĩ yake Jehova Ngai, nĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai Mũthamaki mwega, na othe elders Mwathani, ona deacons ciothe Mwathani, na anene othe ikundi Mwathani, even the members so Jehova God, twamaneana guoko-inĩ gwaku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani. Ũtũririkane Jehova Ngai, no tũgitĩre, no tũihũrĩrĩrie wega waku Jehova Ngai, kũrĩa Mwathani tũkwĩhĩtie nĩ twahoya kuoherwo nĩwe Mwathani. Nĩ twaririkana ona youth aitũ Mwathani, ona teens Mwathani, othe twamaneana guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai, ona Sunday school Mwathani. Mwathani tũthiĩ twakũhoya Ngai witũ tũririkane no twĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twanenehia rĩĩtwa rĩaku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ, mahinda marĩa matigarĩte Mũthamaki mwega, na nĩgetha tũrĩkie mwaka ũyũ Ngai witũ twakũhoya Ngai witũ ũthiĩ na mbere gũtũtwarana hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, no tũririkane no twĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi utusikie, kama uendi nasi hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, wenda nasi. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani, ũtwarane hamwe na ithuĩ wiki ĩno roka Jehova Ngai, ona mweri ũrĩa ũtigarĩte Jehova Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũhoya presence yaku Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twaririkana Mwathani ũrĩa ũratũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ Mũthamaki, twamũneana guoko-inĩ gwaku. Nĩ twĩarĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa mũtũmĩte nayo Mũthamaki mwega Jehova Ngai, okorwo nĩ gũtũkania twĩrĩndĩ gũkanio nĩwe, okorwo nĩ gũtũtara Mwathani twĩrĩndĩ gũtarwo nĩwe Mũthamaki mwega. Twĩtiganĩrie harĩ we Jehova Ngai, ũmũhũthĩre ta coro Mwathani, na ithuĩ tũkĩrĩa gũthikĩrĩria Jehova Ngai ũrĩa ũkwenda gũtwĩra Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, mũthamaki waku nĩũke, ta ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũtũmenyithie ciitũ ciaigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie tũmenyia gĩthĩinĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona ũgocwo tene na tene. Amen. Thank you so much. Praise and worship. Hamwe na Mrs. Maina nĩ gũtũtongoria kĩbindi kĩu wega. Nĩ twarathimwo na inyuĩ Ngai wa mwe aramũrathima na akĩrĩrie kũmũhe more energy nĩgetha mũrutage wĩra ũcio. Mwathani agocwo. Rĩu tũrenda kũingĩra kĩbindi-inĩ gĩa kũgoca Mwathani nĩgetha tũigue aini maigana ũna makĩgoca Mwathani, na ithuĩ tũrathimirwo oroho. Na ndakũhe nafasi tafadhali ndũgate time ũka nĩgetha present kĩrĩa ũrenda kũ present nĩgetha tũ save mathaa. Na mũndũ ũrĩa ngũhe nafasi ya mbere nĩ Ruth ndiĩ kana nĩ rwĩmbo, alafu thutha ũcio tũcokererwo nĩ Moms Children Home. Koguo Children's Home mwĩharagĩrie, thutha ũcio tũinĩrwo nĩ Msamaria na tũkũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya. Koguo mũthiĩ in that order, na tafadhali
Fanyeni haraka Ruth. Praise the Lord. Praise the Lord again. My name is Ruth na ninampenda Yesu na nimeokoka. Praise God. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Agocwo rĩngĩ. Kwa majina ni Peter Mwangi. I'm born again, nampenda Yesu na geithio cio ngĩmũriganĩtie mwĩre nĩ ageithio nĩ Peter Mwangi. No mũgeithio thekete hanini. Thondeka gĩthithi. Ngai wa muoyo mũrathime. Yete gondo gikora hayo irayoru kimera Jesu ni aroka ni gukwagira moragia cionia ngimera ni ende moira tigotareria ni kuigwa na kwionera uria njikire ni gwaroka gwika kwanyu arereria inyumba cianyu cia magetha Togo kahinda Iumera ine tohetwo hinya mwero Kanana itotire haria turari Ikinyagwa ikinya Ngai atukinyithitie Riboti citũ citirarĩ na mawĩra Na guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ Kanana itotire haria turari Ikinya Ngai atukinyithitie Riboti citũ citirarĩ na mawĩra Na guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ Ũkonaga itotire haria turari ikinyagwa ikinya Ngai atukinyithitie Riboti citũ citirarĩ na mawĩra nĩ guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ itotire haria turari ikinyagwa ikinya Ngai atukinyithitie Riboti citũ citirarĩ na mawĩra Guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ Baba tũnũrĩre rwĩ matu-inĩ nĩtũtharaga ũgatũthara ũgwati-inĩ Nĩ matua maku tũtũũre kana tũthire tũninwo nĩ thĩ kana tũmĩkenagĩre Ũrĩa ũtariĩ tũtingĩhota gũcenjia Tũtĩire kiugo gĩaku we ũtũĩ Njĩra ĩno ndĩrĩano na ngũngĩ Na njaro ciaku kinyage njaro ciothe Itotire haria turari ikinyagwa ikinya Ngai atukinyithitie Riboti citũ citirarĩ na mawĩra nĩ guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ itotire haria turari
ikinyagwa ikinyangayo tukinyithetie iboti citũ citirarĩ na maũira nĩ guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ. Tũtirĩ harĩa tũrarĩ ikinyagwa ikinyangayo tũkinyithĩtie iboti citũ citirarĩ na maũira nĩ kuugo gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ. Ĩtanorai tũtirĩ harĩa tũrarĩ ikinyagwa ikinyangayo tũkinyithĩtie iboti citũ citirarĩ na maũira nĩ guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ. Thank you so much Ruth na mwenzako. Guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani agocwo. Moms, children's home. Jenny. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Alice Mwende Kanini. Yesu ni Bwana, nimeokoka. Nampenda Yesu. Na mimi ndio founder wa Moms Love Children's Home ambayo iko located Soweto hapa tu karibu. Na tumeshukuru sana. Hisi familia yote, kuna wengine wamebaki kwa sababu wengine wako wanahisi vizuri, lakini tunashukuru Mungu kwa wema. Na pia tuko na feeding program ile tunafanyaga for the street, which we feed them from Monday to Saturday by giving them breakfast and lunch. And Wednesdays we do give them, tunaitaga Bible study, at least tunawamotivate our watu wa street. So mbele yenyu tuko na a small poem. We want to present ourselves and a small song too. Our introduction. Okay, tuanzeni. We moms love children's home. Don't call us orphans because God is there for us. Mom is there for us. Visitors are there for us too. Friends are there for us too. So we are not orphans. Thank you God, thank you Mom, thank you visitors, thank you friends for your kind love. Welcome. Mashaka mashaka twayaona, huzuni huzuni umeingia, nikimbie wapi nijifiche, kimbilio langu ni kwa Yesu. Mashaka mashaka twayaona, huzuni huzuni umeingia, nikimbie wapi nijifiche, kimbilio langu ni kwa Yesu. Asante Bwana Yesu kaniumba, ndipo kaniweka duniani, niishi kwa raha na amani, niwapende wote waliomo. Mashaka twayaona, huzuni huzuni umeingia, nikimbie wapi nijifiche, kimbilio langu ni kwa Yesu. Nilikuja uchi duniani, tena nitarudi kwa mchanga, nikimbie wapi nijifiche.
watoto tena makofi. Thank you so much Moms Children Home kwa wimbo mzuri kweli. Kibirio letu ni kwa Yesu. Msamaria, ujeni tuimbe wimbo. Tafadhali muharakishe kidogo. Kugia kanitha mwega netha na hinya wake Ngai netha na hinya wake Ngai kugia gikundi kiega netha na hinya wake Ngai netha na hinya wake Ngai kurwara ndokahona netha na hinya wake Ngai Yesu alolirie maitho na iguru akira Ngai ngone nginyu hawagocithia mũrũgwa rĩu nake mũrũgwa kũgocithagie twĩkai ũmwe mũtuĩke ũmwe ũguo nĩguo Jesũ ahoire twĩkai ũmwe nĩgetha mũhote wakĩra Ngai kanitha
ndio Msamaria board na nĩ wega ndĩmũthomere ciugo iria cikoragwo igĩtũtongoria ta Mũsamaria. Tũtongoragio nĩ ciugo ciumĩte Thimo 19 kamuhari ga 18 na kauga atĩrĩ, kamuhari ga 17 kauga atĩrĩ, mũiguĩri arĩa athĩni tha nĩ gwatio agwatagia Jehova, na wega ũcio wake we no akamũrĩha. Mwathani agocwo. Kwaya kai mũtũinĩre rwĩmbo. Gem
makofi tena kwa hao waimbaji wote. Thank you so much our choir. Na no twetereire kumuona eta another level. Na nĩ njũĩ Ngai no ekumutwara hau. God bless you all. Nĩũndũ wa gũtũinĩra nyĩmbo njega. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua tũkĩhoerwo ciana gĩtongorio nĩ Elda Mutonga. Koguo mũndũ wothe wĩna mwana nĩ amũrehe haha na iria ciĩkũu ciumĩre haha nĩgetha irathimwo na njĩra ya kũhoerwo nĩ Elda Mutonga. Watoto waretwe. Good. Precious. Watoto waretwe. Wale candidates uko na wao wa class 8 na class 6 wale wako karibu wakuje mbele. We have we muciari we na mwana we class 8 kana grade 6 na ndari haha mbele, take a step of faith ukatoa niguo tuhoe na mwana ucio. Muciari we na mwana we grade uleka kigeranio gia class 8 grade 6 Let's take a step of faith. Let's stand in the gap. Good. Kanitha nĩ tũrũgamei nĩguo tũhoe. Mwathani we Ngai witũ, o we ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ, o we ũtũkinyĩtie harĩa mũndũ akinyĩte, nĩ twagũcokeria ngatho na twambararia na twatĩa rĩtwa rĩaku mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ wega gatũrũme ka ũthingu tondũ tũĩ na ũgatũmenya na marĩtwa maitũ. Nĩ wega Mwathani tondũ na harĩa tũrorete nawe tũkwĩhoka na tweterere ithe wa matu-inĩ. Nĩ wega tondũ nĩ ũtũrathimĩte na ciana cigatuĩka kĩrathimo, cigatuĩka gĩkeno na igatuĩka mwĩhoko mũnene kũrĩ aciari Mwathani na kũrĩ kanitha gwata bũrũri wothe Mwathani. Na nĩkĩo tũkwenda kwatha ciana ici moko-inĩ maku Mwathani, o rĩu marĩ anini nginya rĩrĩa magatuĩka andũ a gũkũra. Twenda kwaria kiugo gĩa kĩrathimo na kiugo kĩa ũhotani igũrũ rĩa ciana ici Mwathani. Twahoya tũngĩtũrania nao matũre marĩ ciana ciaku na matũre marĩ Ngai wao. Tuĩkaga wa kũmarathima makiumagara ona magĩcoka Mwathani. Na weka ũguo ngumo na ũgoci gũtũraire ciaku Mwathani. Nĩ wega Mwathani tondũ tũrathimĩte na ciana ciĩ macukuru ciĩharĩirie gwĩka kĩgeranio kĩa grade 6 na kĩgeranio gĩa 8 Mwathani. We Mwathani nĩwe ciana ici na ũgacimenya na marĩtwa mao. Na nĩkĩo tũkwenda kũmahotha moko-inĩ maku mahinda maya megũthiĩ kwĩharĩria na nĩguo manjĩrĩrie kĩgeranio Mwathani. Nĩ tũĩ matingĩhota matarĩ nawe, nĩamu matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti Ngai. Ona aciari marũgamĩte kanya-inĩ Mwathani matirĩ na wĩki tiga tu gũgweterera na gũkwĩhoka igũrũ rĩa ciana ciao Mwathani. Twahoya atĩ Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ciana citũ igĩka kĩgeranio gĩa class 8 na arĩa megwĩka kĩgeranio kĩa grade 6 mahotanĩre tondũ we wĩ Ngai. Twaria kiugo kĩa ũhotani, tũiga ciana citũ itigũtuĩka cia kũrigia no nĩ megũtuĩka gũtongoria nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Tũngĩkorwo na ũhotani mũnene tũtikariganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho na kuuga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gĩkundi gitũ kĩa Church School gĩkĩũhete mũrigo mũnene wa kũrũmbũiya ciana citũ Mwathani. Twamambararia na kũrĩ ithe wa matu-inĩ. He kandi mathondekete haha na makandĩka ciugo cia gwĩkĩra ciana ici hinya Mwathani. Twenda kũrũgama nao
thĩinĩ wa ũtungata ũyũ ithe wa matu-inĩ na iguo tũrĩa marathimĩte no mekĩte wega kũrĩa icunjĩ ciumaga cia gũtindĩka wĩra wa gĩkundi gĩkĩ toho ngĩtuĩka wa gũkĩgacĩrithia nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku twetiganĩria moko-inĩ ma. Thank you, Elder Martin. Nake Ngai aigue mahoya macio na hingie. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua tũkĩmenyithio maũndũ nĩ Elder Moses. Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja, wanaweza nipungia mkono ndio tuende kwa matangazo. Karibuni katika ibada ya hii tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022, ile Sunday ambao kwaya wametukumbusha kwamba tuwe barua, tuwe kielelezo na tuwe nuru. Na pia exactly 1 week kabla ya Elder Jogona kuwa ana retire after 20 years of service. Mpigieni makofi. Na leo tunaongozwa na Msamaria Board, kwa kimombo inaitwa Board of Social Responsibility, na watakuwa na climax ya leo kuongoza ibada na kuokota funds ambazo watatumia for the next 1 year. Kwa hayo tunataka kuwakaribisha wale wote ambao wameshiriki na sisi kwa mara ya kwanza. Tungetaka kukujua, tukutambue. Tuomba usimame pahali huko. Wageni, huyo ni mmoja. Mwingine ndio kwaya, tusikie vile huimbia wageni. Kwaya, take over. Baada ya ibada tungetaka kuwajua, tuwaelekeze district gani mtakuwa mkisoma, tuwapatie membership number, msikue kanisani na hamjulikani. Kwa hivyo tunaomba baada ya ibada, nyuma ya hii mlango mtaonana na elders wawili. Mimi nitakuwa mmoja na elder mwingine ambaye atakuwa duty katika hiyo sekta. Tunatukumbushwa kwamba tarehe 11 Disemba tutakuwa na Thanksgiving service ya huu mwaka. Kwa hivyo tunauliza district waende wajipange vile watakuja kushukuru Mungu kwa mwaka wa 2022. That is 11th of December. That will be a Thanksgiving service. Tunakumbushwa kwamba rite of passage, wale vijana wanafanya class 8 na wale wasichana wako class 8 na wale wako form 1 wote watakuwa na rite of passage na alternative rite of passage. Hiyo itakuwa December kutoka tarehe 17. For boys the charges is 12,000 and for girls the charges will be 5,500. Tunakumbushwa bado tunajenga mjengo wa shule pale, na tulisema this time we are giving tenders. Kwa hivyo kama wewe uko na service yeyote unaweza peana ama unaweza supply anything, tunakuomba chukua karatasi iko hapa kwa admin na yuko kwa ofisi leo, jaza kama ni mawe, kama ni ballast, mchanga, chuma, any other service ile unajua inajulikana inaweza tumika kwa hiyo mjengo,
tafadhali fanya hivyo, na tarehe 24, that will be Thursday, uwe umerudisha saa 11 jioni. Na watu wachukue serious kwa sababu ni mjengo ambao unaenda 4-5 floors, so tukifanya tendering usiseme uliyekwa nje. Tunakumbushwa kwamba Elder Jogona, vile tumesema, retirement service yake itakuwa Sunday. Tutakuwa na ibada moja na tutaanza saa 3:30 baada ya kutumikia Bwana for 20 years. Sasa tunaulizwa mambo mbili. Kama uko kwa group ambayo huwa na uniform, that Sunday please come dressed up, ukuwe na uniform yako. Ya pili, tukuje tumshikilie as he celebrates 20 years of service. Kuna deacon moja ama official moja wa Kibagare district ambaye anaitwa Ezekiel Karioki, amepoteza babake mpenzi. So kama vile huwa tutafanya hivyo kwa district zetu. Baada ya hii ibada pale nje tutakuwa na ground breaking exactly after this service. Kwa hivyo tunauliza tukitoka ibada tusiende, tutaenda tu straight pale dakika chache, we do ground breaking for the school construction. District huwa hatutangazi, lakini kulikuwa na changes kidogo. Central District watapatana hapa baada ya ibada. Matangazo mengine ni ya new leaders, na tumetangaza wale ambao wamechaguliwa mwaka wa 2022-2023, na tumesoma majina mara kadhaa. Sasa tunaomba kama unajua umechaguliwa either deacon ana group leader, simameni tuone pahali mko. If you're elected official na deacon na kila mtu, simama na uangalie kama mtu amechaguliwa na amekaa chini, mwambie asimame. Praise and worship wako na wimbo yenyu, lakini walikuwa naomba ndio pia kama wale wako pale mbele wajue ni leaders wa gani, mtasonga msimame hapa katikati, hiyo line ya katikati, songeni pale as the praise and worship does a song, praise and worship. Tusimame hapa kwa hii ndio tujulikane, kwa sababu sitasoma majina. Leaders kwa ile line, viongozi ambao wamechaguliwa, simameni hapo line ya katikati, simameni katikati. Wewe
hereby given to all members that if there is anyone who knows anything that pertains to the faith and life of any of these leaders should present it to the CAC session on or before 20th November 2022. Na hii ni tangazo limefanyisha na imeandikwa na session clerk wa PCA Sosiani Parish. Kwa nini huwa tunatangaza? So that mwaka mzima this will take care of the altar na mambo wa district na groups. Kwa hivyo kama kuna yeyote ambaye angekuwa na pingamizi aseme hiyo kabla ya hiyo siku. Asante, mnaweza keti. Mimi ninaitwa Moses na nimeokoka. Onda Karaja tafadhali. Ndahota kumugeithia mwage kugeithika tondu ni njititie mbeca muno muno, ndinoka gwitia mbeca umuthi, ndoka kumwira thengio. Ndoka kumwira ni wega. Riu kingeithie mwathani arogoco. Ai, iyo ni ameni njega. Turathimitwo ni mwathani uguo. Mwathani arogoco. Hallelujah. Nakuja kusema ni asanti sana. Kwa niaba ya chairman wetu na wasee wote wa kanisa, kama vile tuliongea siku ya kwanza wakati nilisimama hapa, tuliongea miaka 150 ya ruthingo rwa Jericho rwiroreiro uria turatuire twiroreire haria, niki kiega kingiuma haria, niki kiega kingiako haria, tukerorera no muthi ni thiku ya 29 days tukorogete floor inya na wira ni muthiru. Hurira mwathani ruhi. O muthi ni kumwira thengio muno makiria kuri andu maraugite ni twitirio muno na ni twarakara, ni gwitio na tutiguka. Acia ngwire Ngai nietagira andu ake akuruta wira wake, na noguo twainiro nginya rwimbo ni andu a Musamaria ati Ngai no nginya arathime andu aria mekumwakira kigongona giake. Muthuri omwaira twina chairman wa development Daniel na chairman wito Joseph, turugamite guku hindi ya kirira arokiri arauga ni mwakoroga ngorofa ya kana o niguo turathimo na kuri andu mararakara. Nie mihuko 20 ni ndaruta ya thimiti, ni tumuhure ruhi. Muthuri ura ndamwirire ndamuhe thiko 40 na ni hoyaga chairman, nie ndingenda kugira haha kigongona-ini ati ni thiko 40 cia prophecy gacoka uconoka. Hoyaga muno ndigana conoke na ni njui Ngai wakwa ndari ajonorithia. Muthuri ucio arahurire thimu Friday ndireta chairman wiku wa kanitha, chairman witu wa development arari guku, aroka aratuitira kogoto haria ni tani cigana Daniel 18 tons, aratuitira tani 18 cia kagoto. Tumuhure rohi. Mundu mwa kuria kanisani aranjira ni ndeigwa ngihia wiro wathira hati ita ndauta wira, aroria account ya kanitha ni mbeca cigana, arekera 10,000. Muhure irohi. Ungi nake nie nguga atiriri district citu ciothe 15 tamahure irohi yakwa ya kanisani acio marokire haha, ndramera ni hindi ya miri na maina wake gucokia ngatho ukaito wake mararuta mbeca 100 ria kindu. Ni ndimahinyiririe muno, no ni moye ati angikorwo urahinyiririo kuruta niguo Ngai witu akurathime. Ni ndauga uu na ndaroga makigongona-ini, mundu wothe unjathikire na undiite ndi tondu wa nyumba ya mwathani, toti yakwa na ti ya chairman Joseph. Ngai urathimaga ndakanage kumurathima kumagara na gucoka. Ngai aturanagie na inyui murimage gukumia na mutikanage na mutikanore kwa mwathani ati ni kurako kuri andu mathiaga kundu makauga kuu ni kurako kuu ndigũthie ngoka kuu kwarika. Acia ndimwire kaba kuruta wira wa mwathani ni tondu riu wina hinya niguo ungihota gwakira mwathani kaundu kanyamu karia ici ndirisha tugikira chairman na thuri akanitha ni moi tugira mundu ekire yake na yandiko ritwa andu aitu manarathimo makanarathimo. Ndukana negene ndukanauge ni hinyiririo muno ni tondu wewe wau ni twariei wewe wau indo citu iria twina cio iya ndugu kwi mundu ra ndamwirire ati he mundu waumagarire atari handu
ihiga rikiuma ria ngari rikamuringa hau agikua. Mundu umwe kwanja witu wa family aringiro meici yokire akiringo rithathi ndaonaga we uthiega barabara ngari ragwa muronire uraira tona guku Ngai akahotanira andu aitu na guko cukuru ithukire muno mikora ire hire thina ciana cia university kora mari na colleges ni kwina maundu moru muno Ngai agitagire ciana citu he mariboti nyitaga day by day takuria uguo Kakamega ni menyaga takukura kuroraga no ciana ithatu ni iroragirwo cia secondary we mwana waku ni aragirwo mwathani ndukananegene ni kuheana ni tondu indo ciothe ni cia mwathani we wa mwathani na riu ni gucokia ngatho na tugicokia ngatho chairman ona tutekuthukia mathaa oria tugire hindi ya githungu Peterson praise and worship dikauma guku nikuo mwathani undathimeire rugamai kwa mundu othe henete indo twauga kuria ni kuriku na mundu kwenda kuhena thimiti gorofa iho ofisi ciothe iho Peterson ofisi ciothe cia ngurubu citu ciothe ni njake ofisi ciothe ni njake mndanyumba iyo ni arika mwico riu gutiri undu ungi kuria iguru niko twikira matangi na ngurubu ciothe turamuhe maofisi kwanyu muikare kuu again riu wira witu no kuhura thimiti no kuhura plaster kurike twikire cioro kioro kiria rucio githi kioro kiria rucio giothe down haha oguo twero ni elder witu Moses secretary to wa kanitha haha ithaa riu ringi ona bwana Daniel itinga riku nducaria itinga rikorwo rirugamite a standby tukiriki uguo riringe ground breaking tiri woyo kanitha sukuru haha ni gorofa 3 4 5 makoordinator mehana chimachiari ndi na bodi ito haha ya sukuru koguo ground breaking ni umuthi gwi ciana igoka guku na chiari ndi haha na bodi members me guku mamake na patron wawe haha ni tondu magakora irathi cia mahiga tondu kuma rucio ni tiri kuruta inyu mugiuka Sunday mugakora guthiminditwo thi ni tondu wa Ngai tuhure mathani turuhe koguo ri othe rutite ndukana ora nyumba ya mwathani ni undu wa kuruta kurathimirwo ni guku tugoka gucokia ngatho ura karuhi uguo yenda tuire dana waelikana woyoya na yongo iguhuthaitha rucia kwa cianyona rucikajuria ngayura kagira nibaite ni ate ndigeriganirwo gucoka wathirikanire kuga ni wega imadweri wa Ngai niuririkanite nikio nie ndacoka kuga ni wega mageithana maria ndanageithana ukienda unyonye kibatithio gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ mũhũnja natĩka kĩriga harĩwe ndigeriganirwo gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũririkanĩte nĩkĩo niĩ ngacoka kuga nĩ wega. Ngai amũrathime na mwike wega kanitha mundu wothe unyitaga itemi ria mwathani Ngai witu ndukurira ndukumaka ndukugiririo ndukwena thina ndukwenyita mahindi ndugucambio nduguthekerero ndukuonaniririo na ndukuhuta na no uguciara okorwo nduri ni tondu wa Ngai hau hura iruhi wa mwico ni muthuri uyu no njurio chairman arega kuga niki secretary tu arega kuga ni nie chairman wa uhoro ucio wa muthuri uyu uka wa kanitha witu wothe wa PCA Sociani Parish igogona uguo twero ni muthenya wa Sunday ugiuka na taithi yaku ni wega uthikiririe uka mama ugiuka na taithi yaku ugiuka na sadaka yaku muthuri uyu atungatite guko miaka mingi Sunday niguo araritaya no tikuga ni munogu no wa guku no niguo araritaya
na nĩ twendaga andũ acio itũ tũkamaona wega mũno makĩria. Rĩu ũyũ maitũ niĩ ndĩrenda mũndũ ũmwe, na rĩu nĩ mũkũrakara na mũndũ ainamere. Ũyũ ndaugire atumĩrwo nguo ya maduri ĩrĩa ngobia yekĩrwo ũguo ĩgacoma gĩtambaya gĩoka ũguo gĩgacomoka ũguo. Tigana o support mũthuri wake, na nĩ ũkuona mũthuri ũrĩa smart. Rĩu no muge nĩ araritaya. Ugai wega nĩkĩ nĩ araritaya. No ti mũkũrũ handũ, no nĩ kũrorwo wega nĩ madamu ĩno yake. Tũmũhũre rũhĩ. Koguo mũndũ ũrĩa arangũrĩra nguo ya niĩ nguo ya gĩtenge gĩkari mũno, no ndũkanauge nĩ wagũrire, ona niĩ ndikauga. Nĩ ndaugĩra haha tondũ nĩ ngwendaga ndaugĩra haha na ndikamwĩra rĩngĩ, ona ndikamuonerera. By the way, ona rĩrĩa ndokire nĩ ndarĩ kana ka mĩaka 30 na kĩndũ, ngĩũka ngona ngĩtuĩka Eroda, nĩwe wanjĩraga tũrathiĩ. Oria that is years eno ngĩtuĩka nginya chairman wa gũkũ, na nĩ anyonagia na ũrĩa tuothe tũgũthiĩ. Gĩtenge kĩa mũtumia ũyũ, na ndũkanauge na wauga. Mũndũ ũmwe nĩ arũgame ũgũtwarwo kũ? Ũcio. Na karanja rũgama, nĩ tũgũthama, nĩ twĩtirio mũno. Ũcio rũgama. We ni wa miaka 40. Ni wa miaka mena muthuru waku eha. Wagi. Acio ni athiko 40. Ni ndenda moga konjonorithia guku. Munjora Ngai akumwekera. Inyuĩ ni inyua 40. Ni ngumwitite. Ni kwĩumeria. Mwana kari muthako. Na nĩo mararehire nginya kĩrĩa harĩa rori ngima. Ũtũtumire gĩkuo oke namba rũgama. Gĩtambaya acie gĩũke. Nguo yenda gũka. Yenda kũhata thĩ nĩ hate. Haya, tũiguithanie kaũndũ kamwe. Nĩ tũga support family ĩno. Tũiguithanie, nĩ tũga support. Gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũgũra kĩheo. Mũndũ akĩrita yenda gũragĩrwo nginya gumboot. Wenda kũgũra ndũgũre no gakũria. Mũndũ ndahũragĩrwo nginya kĩhato. Rĩu mũtumia akĩrita yagũragĩrwo kĩ? Mũtiuge nĩ agũragĩrwo kĩ? Mũndũ ũngĩkorwo na kĩndũ gĩake angenda kũhe family ĩno, ndũkamahe makua, matikona na matikaigua. Niĩ cia mandi ndikwenda kwĩgana, athuri arĩa maritaĩte, niĩ ndanamagũrĩra thuti, no ti kwĩgana, na mandie ndauga, arĩa matira, the two elders. Ona maigua to ti maheni, Elder George, Elder Charles, ndanamagũrĩra niĩ. Ndanagũra thuti ciao na shati. Ti kwĩgana, no nĩ njũĩ Ngai nĩ andwaraga. Ona kuo mahanini, Ngai arĩ o mwena wakwa, tondũ nĩ ndamenya kĩrigĩrĩrio no gĩkarama. Nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ mwega. Therefore, tunamtakia baraka za Mwenyezi Mungu. Sunday service ni moja, ni saa 3. Oke tene tondũ gũtirĩ twekera tent nini mũno thaa 3. Andũ othe kanitha Judea Tasia magathoma gũkũ igongona nĩ rĩaya. Nĩ tũkũbanga praise. Mmenye ndĩ nyumo gakorwo rĩu mũgwe kana mwaki. Na nwaigua ndĩrĩ coordinator wa ũhoro ũyũ, chairman wa ũhoro ũyũ. Inyuĩ kwaya nĩ ikaheo handũ ha kũina. Mũthiĩ mwĩbange rwĩmbo rwa retirement wa mũthuri witũ wa kanitha akĩritaya. Nĩ hega. Good. Atumia ngirodi. Tũngĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo okorwo nĩ drama nĩ thondeko PCMF. Ũrĩa mũngenda gwĩka bas mũgeka mũthenya ũcio nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega, arĩa ndanamahinyeria nĩguo marute mũtũre mũrathimĩtwo, mũrathimo nĩ Ngai. Itinagia na mũndũ ũngĩenda nginya kuongerera ĩyo ndauga, niĩ ndauga kĩ? Mũndũ ũngĩenda kuongerera nĩ amuone, nĩ oke tie measurement, maũndũ mothe magĩrĩre. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kana kwenda kũmeta officially. Bwana asifiwe.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe wĩra wothe nĩ wa Ngai na nowe tũgũtũũrĩra na nĩwe tũkinyĩtie haha. Harĩa tũkinyĩte na marĩa mothe twĩkĩte nĩ Ngai ũtũhotithĩtie. Ndĩrenda kuoya kanya gaka ndahe opportunity ni my committee chairman. I invite you very honorably muthenya ũcio wa Sunday mukanoka mukorwo mukihoera muthenya ũcio shaitani akanacindwo na mibango yake yothe ndikanoneke. Mwathani agocwo. Riri wa Ngai ukanatuĩka wa kũrirũka muthenya ũcio. I have invited you officially mukanoka na ndukanatĩre muthenya ũcio ati tondu wa maundu marĩa mabangĩtwo. Come and we worship God and we praise God for the far he has brought us. Twĩkĩte maundu maingĩ ni ũndũ wa ũhoti wa Mwathani. Mwathani agocwo. Mukanoka na no tukarathimwo twĩ hamwe. May God bless you. Chair, thank you so much. May God bless you so much. Amen. Mama nĩ kuga kaũndũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Negenete nĩ Jesu ona nĩ ũguo anyitĩrĩire mũthuri na akahota kũruta wĩra ũrĩa arutĩte gĩikaro gĩkĩ. Ti wĩra mũhũthũ, nĩ wĩra mũritũ mũno, especially mũndũ arĩ chairman, mũtumia atũraga na maithori. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩ thutha wa successful man there is a very active woman. Na thutha wa successful woman hakoragwo hena very patient man. Mwathani amũrathime na mumekaribishwa. Na nĩ ndugĩte mũno koguo mũkanoka mũrĩ irio icio tũrĩanĩre hamwe. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Koguo basha ya taithi kando ya muhothi kando na eno nayo itarĩrĩ ona Sunday ino nĩ nore makĩria ngiriti nini ngiriti njoru igĩrĩti njoru 20 njoru ona 10 ũkĩrathimo ũkorathime family ino magakĩgeithio no geithie mũndũ na ciringi 50. Ayayaya in Jesus name itikanoke ha mama icio nĩ ndaregana nacio 50 ni Mwathani chairman njĩtĩkĩria ma ona igana ma ndauga woi tũtiganaine no igana rĩtikanoke matano nĩ moke macio mangĩ nĩ moke ngiri nĩ ũke 20 30 50. Ngai nĩ mwega arathima ndungata cia Ngai. Ngai amarathime na amwĩke wega. Thank you so much. Elder Moses na Elder Karaja nĩ gũtũmenyithia maũndũ marĩa marĩ ho na kanitha gitũ tũgĩthiĩte wega. Ithuĩ ũcio ti ũthii wa na mbere kinya mĩaka tũrathiĩ na mbere. That is ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Ona ũhoro ũcio wa Elder nĩ njũĩ tũngĩmũ appreciate na kũmuonia atĩ nĩ arutĩte wĩra mwega mĩaka ĩyo akoretwo agĩtũtungatĩra gũkũ na ũhoro ũcio wa kũrespond toguo Karaja aratwĩra. Ihinda rĩrĩ rekei tũigue tũgĩtongorio ũhoro wa kũgoca Mwathani na iheo iria tũkĩte nacio tũgĩtongorio nĩ Elder Gladys. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mothe nĩ maitũ na no tũkũmaruta. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani na indo citũ. Angĩkorwo wĩ hau na tithe yaku tafadhali ũka nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Tuharakishe mathaa maitũ nĩ mathifio. Arĩa marĩhĩte na pay bill ona inyuĩ mũke tũhoe hamwe. Twĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai tũgerie Mwathani thĩinĩ wa Maraka 3. Tũgerie Ngai tuone kana ndekũhingũra dirisha cia matu-inĩ. Ũkogerie Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ũkana ũndũ ũcio wĩ naguo geria Ngai na nĩ ũkũmuona. Kanitha reke tũrũgame na inyuĩ mwĩ haha mwoe bahasha cianyu na igũrũ ĩrai Ngai ũndũ. Kanisa tusimame rekei tũcokie ngatho. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mawĩko maku manene Mwathani. Tũgagũtĩa nĩ tondũ Mwathani nĩ tũrona irathimo ciaku nĩ ũtũrathimĩte nacio Ngai
o ire ugaga citiuma gwa thutha nĩ kĩeha mũthamaki mwega, na nĩkĩo twarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani tũkĩrehe 10% ya indo iria ũtũhete mũthamaki wa matu-inĩ, twagĩciambararia na kũrĩ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũtuĩke wa gũcirathima mũthamaki mwega, reke cirute manukato mega megũgũkinyĩra wĩ igũrũ matu-inĩ Mwathani. Namo mahitaji marĩa twĩ namo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũrotuĩka wa gũcemania namo, tũririkane tũrathime arĩa mena maithori, mehererie maithori mũthamaki mwega, memenyi cingĩũka mĩtũrĩre-inĩ yao, twahoya ũcieherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O we ugĩte tũkũgerie, tuoka haha gũkũgeria na nĩgetha tuone ũrĩa wĩkaga, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrauga ndwĩihũgithagia Mwathani, na uga nĩ ũkũrathima, nĩ ũrathimaga. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ tuga nĩ wega, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho, amen. Praise and worship. Thanksgiving kwĩna ũndũ Ngai agwĩkĩire, nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩkagĩra maingĩ, ona gũkorwo twĩna hinya mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo twĩna muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, kĩu nĩ kĩama Ngai atũringĩire. Na angĩkorwo wĩna ngatho, tafadhali ũkana nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Gũtirĩ kĩndũ kĩhutagia Ngai ta gũcokia ngatho. Reke itũrũgame tũcokie ngatho naya kũrĩ ũrĩa Ngai amekĩire, na makĩra Ngai wanjĩkĩrwo ũnani nĩ ngoka kĩgongona-inĩ na ngũcokerie ngatho, na nĩ moya step of faith na moka. Reke itũcokie ngatho twĩ hamwe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku cioka haha mbere kĩgongona-inĩ gĩaku, gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire mũthamaki wa matu-inĩ. Ũratwĩra nĩ ũkenagio nĩ ngoro iria cicokagia ngatho Mwathani. O ta ũrĩa wahonirie 10 lepers, no mwagĩcoka kĩgongona-inĩ gĩaku gũkwĩra nĩ wega. Onayo Mwathani, kũrĩ o maũndũ marĩa marageragĩra, kũrĩ mahoya marĩa marahoyaga mbere yaku Mwathani, nĩ ũratuĩka wa kũmahingĩria na nĩ moka gũkwĩra nĩ wega Ngai. Amũkĩra ngatho ciao, amũkĩra gĩtĩo, nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku Mwathani. Ona marĩa mangĩ merirĩirie gwĩkĩrwo, twahoya ũmahingĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twahoya ona twacokia ngatho, amen, amen.
Thank you nĩ rwĩmbo rwega. Bwana asifiwe. Sunday nĩ twamwĩrĩte ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Msamaria Board na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ akinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No torĩa muona nĩ tuma na ciana cia children's home iria tũrahotire gũkorwo tũkĩvisit wiki ĩyo ĩrarĩ itũ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nginya mamu ũrĩa maroraga ũcio wĩtire Alice Kei ndĩmwĩra nĩ ngoro nene enayo ũhoro wa gũtungata ciana ta icio, ciana cina cases tofauti tofauti, ciana ciateirwo agacoka akanengerwo chokora ciothe cia Soweto. Kũu nĩkuo mũtumia ũcio amaheaga gĩa kũrĩa. Agacoka nĩ aharĩrĩirie mũthenya ũrĩa mokaga makahunjĩrio makaigua kiugo kĩa Ngai. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũthenya ũcio twathire twakorire nĩ mũthenya wa kũigua kiugo na mũthenya wa kũheo lunch, na nĩ twacokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ makenire mũno na gũtuona. Na tukĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ indo iria mwatũhete o last year nĩ tũkoretwo tũcimenyereire na no cio twanyitĩte tũgathiĩ nacio. Na rekei ndĩmwĩre mũrĩ atumia arathime, mũrĩ athuri arathime, nĩ tondũ no korwo mũtithiaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga. Mbegũ yaku harĩa wahandire tĩri-inĩ mũnoru, nĩ tondũ ciana icio cikinyanĩrĩtio hau nĩ ũndũ waku ũrehaga mũtu waku ũkarehe kĩndũ kinini, na ithuĩ Ngai agatũhe wĩra ũcio tũkahota kuoya indo icio na tũkahota gũcitwara. Nĩ ndaiguire ndahotwo nĩ wendo wa Ngai ndarora anake acio ithuĩ tũmonaga na ngũnia makuĩte ona tũkamorĩra. No mũtumia ũcio ahingũrĩte ngoro na moko, akahingũra ũguo na akahingũra gwake mĩrango, mokaga maingĩrĩte magathiĩ kũrĩa. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ twamũthaitha, wĩra nĩ mũingĩ ũrĩa Ngai atũhete, nĩ tũrahotire kũvisitio na mĩciĩ ĩngĩ mĩingĩ, I think about 8 tũravizitire na nĩ tuonete Ngai mũnene. Na koguo twamũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ, ngũrĩra mũndũ ũcio mũtu. Mwana waku nĩ arathoma, kũrĩ ũtarathoma tamenya nĩ tha cia Ngai. O torĩa rwĩmbo rũraugire kũhotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai, kũgĩa na ciana njega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai, kũgĩa na ciana irathoma nĩ tha, kũgĩa na mũciĩ ũramatwara nĩ tha, kũgĩa na nyũmba njega nĩ tha cia Ngai. Ciana icio itirĩ ũndũ ciekire, no ciaciarirwo na igĩtiganĩrio. Our MC uko wapi Muthoni? Karibu sana, nĩ ihinda ritũ, mũtũhe indo cianyu na Mungu atawapeleka mbali. Mũtikanoge nĩ kũheana, nĩ Ngai mũgwatagia ngwatio na Mungu atawalipa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana wa sister. Mwathani agocwo. Njĩka ũguo kĩgongona. Ũngĩona mũndũ ũtarekĩra mũndũ guoko ũguo, menye na thĩna, na nĩ ngũkũhe sababu igĩrĩ. Mũndũ ũcio arega gwĩka ũguo nĩ aramenya ũrĩa ũrenda kuga, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, njegeke yake ĩna thĩna. Mwathani agocwo. Okorwo nĩ amenya maũndũ macio merĩ ndũrĩ namo, njĩkĩra ũguo. Kristo Ngai anenehe. Nĩngenete nĩ kũhonoka. Mũthenya mwega. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Njĩtagwo Muthoni wa Muthomi. Kristo nĩ Mwathani. Ngoragwo ndĩ MC Cake Matron, na ũgĩthiĩ YouTube nĩ ũgũkora Muthoni wa Muthomi. Thiĩ subscribe na wone wĩna ũrĩa ndutaga. Ngai anenehe. No mũthĩ nĩ mũthenya wa Msamaria. Ngera Ngai nĩ thengiũ. No mũthĩ ndĩ mũgeni wa Msamaria. Despite ya gũtuĩka MC, ndĩ Msamaria guest. Na mũndũ wothe ũnjũĩ ambĩrĩirie nĩ Chege na Mr. Wambugu, tafadhali. Ndĩrenda mũke haha nĩgetha mũikĩrĩrie mũrata ũyũ wanyu. No korwo no amĩa ndũrĩ mũrata wakwa ndũgoke. Mr. Wambugu, Chege wa Kĩnangobu, nyumĩte Kĩnangobu. Na andũ wa Kĩnangobu membia. Aya mũtirokĩra. Na ndaigua chairman witũ, Eldad Karaja, auga mũndũ akaheana kĩndũ kĩnini. Nĩ hana kũheo kĩndũ kĩnini? Chairman, karibu. Ũkaũngeithie, mwĩna my patron, nĩgetha nyambĩrĩrie wĩra. Tafadhali, ndĩ mũgeni.
Nĩ ndeke gongona-inĩ na weke gongona-inĩ my friend. Ũka tu. Thank you. Ũyũ etagwo Chege, na mũrata wakwa nĩ wa gwitũ tumĩte Kĩnangobu mageithia wĩganithia. Mũrĩega. Kũ auga nĩkuo tumĩte Kĩnangobu twĩ nake. Ũguo muona ũguo hana ti kwenda nĩ kũrĩa tumĩte. Nĩ kũrĩa tumĩte na kumaga andũ mena indo githĩ tiguo. Mũtikĩhũrĩre Chege rũhĩ. Na nĩ mũthuri mwega, mũtumia wake kũ? Mũtumia wake rũgama wĩke kanitha ũũ. Wĩkũ? Ganithia wĩganithie. Mwathani akũrathime. Ona ũcio no wa gwitũ Kĩnangobu kumaga mbegũ njega githĩ tiguo. Thank you. Pay bill, my patron tafadhali, patron wa Msamaria. Kaindire ũkoheane pay bill haha. Na ndĩna mũthuri ũngĩ haha mũrata wakwa. Etagwo Mr. Wabogo. Ndĩrenda geithanie atĩ ena homa. Mwathani agocwo. Mũrĩega inyuothe. Magaithe. Wĩ mũhonoku. Mwathani akũrathime, nĩakerera mũthoni wa mũthomi ngiri, Ngai amwĩke wega nĩ mũrata wakwa wa Cira. Wĩ wa gwitũ, ũkaũnyongerere kĩndũ, mũgeni no nginya ongererwo, mũgeni no mwene na Mr. Charles na Emma. Ndagwĩta ũgokĩra, tondũ okorwo nĩ ngũĩ we itoĩ no sawa, no tũrĩmenyana na Mrs. Mutonga. Tafadhali. Na nĩtũrate mathaa, na ngiuga ũguo, tũthagathagĩrwo guest ciothe na ofici ya Msamaria. Nĩngũgĩra my dear akorwo ndũkũhota kũrũgama. Wow, Ngai akũrathime. Mwangi wa Cira nĩ wa gwitũ nake nĩahe 1,000 Ngai agwĩke wega. Emma no ngĩre mbeca hau. Charles, ũkĩra. Thank you, Ngai agwĩke wega.